Ona gutuika thayo ni ucokete bururi-ini wa Sudan ya muhuro, haho iria irarehetwo ni haro gatagati ka mbũtũ cia President Salva Kiir na munini wake Riek Machar rirathira na kuri na kihitahitano gatagati-ini ka Akenya aria mari mucii munene wa Juba makienda kuinuka. Makiria na Inooro Tv na njira ya thimu, Akenya acio maroiga ni marate mwihoko na thirikari. Andu aria ndirona na maitho ndirona makiri mandu 800. Akio ni aria ndirona na maitho na kuma airport aria ni twagira uteithio wa mwisho kuma na ikagiire igatio airport. Aria twahota guka haha thĩinĩ wa embassy nĩgetha tucoe uteithio wa mwisho ndirona andũ 800 thaici. Na hatirĩ andũ mena uteithio embassy nĩ hinge na ambassador ndarikuo. Miario yo yukite ona thutha wa thirikari gutuma ndege Juba gucokia Kenya na amwe ni mahotete gucoka mucii. Aria matigitwo maroiga makwamite ubarũthi-ini wa Kenya na aria angĩ metereire ndege kĩharo-inĩ kia Juba matingicoka micii-ini yao bũrũri-ini ucio na matirona ta magũka na ihenya. Thaici tukire gucaria uteithio tondu tumire o kuria airport nĩ twatinda twarĩcara twetereire ndege iria cireragwo nĩ cia msaada. No thutha wa gũcietera nginya hwaĩ-inĩ twagarĩ twakiona na una kũu yani kuna corruption icio kuga reke tuge ũkũthi. Andũ arĩa maroera kũu ũrakora kwĩna Somalia kwĩna Sudanese maroero no ithuĩ raini kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwara raini kuma ndĩraconga ndĩrathiĩ ndĩrona nginya mũndũ akwa agĩthiĩ. Rĩu twakiona to nĩ twakĩingata kũu twero gũkorwo twĩ kũu nginya mathaa maya nĩ tũrathirikania security ya airport. Twakiona no tũcokire kwa embassy o kũrĩa twakora gũtirĩ mũndũ rĩu thaici nĩ kũhinge. Watu wameambiwa waende nyumbani, hata watu wa kutoka Northern Khartoum wanaenda nyumbani, hata watu wa Arab country wanadipotiwa kwao. Kwa hivyo the situation is not good. So watu walikuwa hapa wakingoja ndege na watu ni moja kwa sababu ndege inabeba kadiri ya watu 9. Aria macokete ni maroiga maundu matiri maragira biũ Sudan ya muhuro. Ona gutuika Kiir na Machar ni mathite mbũtũ ciao cige thayo. They are just throwing the bullets everywhere. So if you are not careful, you can die anytime. Thirikari ni ikoretwo ikiuria Akenya acio magĩe na wetereri niguo ihote kumainukia othe. Tutaleta Mkenya yeyote aliye Sudan ambaye anataka kurudi nyumbani. Makiria ma andũ 200 ni moragitwo na angĩ magatigwo matarĩ ũikaro kuma rĩrĩa haro iyo yatuthũkire.